Kiraniro gitu kuri we ni ati ni tugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni arugamia muturire-ini. Nĩ ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Inooro TV ni gwetikira guthina mbere na kunyitania hamwe na ithui. Muthenya wa umuthi ni turarongoreria andu aria makoragwo mendanite no hihi matikaranagia muci umwe. Wakora hihi we ni watumirwo wira kuria mwena wa Murang'a, mutumia waku ikaraga Nairobi, kana wi Githumo, mutumia waku ena Ikuru, kana hihi we bururi wa nanja na mutumia waku akiri guku. Ni moritu mariku hihi andu acio macamanagia namo, ni maundu mariku mabataraga gwika nigetha guturia ndugu yao, na hihi kana ndugu yo ri no ikinyanira hihi. Nike twina mutarani witu Pastor Ndegwa Bull goko studio citu cia Inooro TV. Geithika ndungata ya Ngai. Karibu sana mutarani witu. Asante sana. Geithia mwiroreri. Ningwenda kugukeithia mwiroreri, njitagwo Pastor Ndegwa Bull na ngihunjagirie mwena wa Ruiru na ndio mutarani na ndakena ni gukorwo ndi guku. Kiuria kia mbere. Tareke tu njurie kiuria giki na ujitikirie ndikiuria o uguo. Ndugu ta ici ciho ni ikinyanagira. Tukiari horo wa ndugu cia kiwendo cia andu mekuraihu ni maita meri kuri andu makoragwo me hamwe magacoka ni undu wa wira magatigana, na ni kuri andu macemanagiria guku nenda-ini. Tari kuri andu maracemaniria nenda-ini, ukonera mundu TikTok, ukonera mundu Facebook, na icio ikiri class igiri. Koguo no turore umuthi ni ukujira iri ukwenda turore kana ya macemaniria nenda-ini matoya-ini mamenyanira mitandao-ini, kana ni aya makorirwo me hamwe ringi mugaikarania na mundu ukagia wira agathie kuri. Ni aya mahikanirie. Amahikanirie ni ciekuo no njuge ni undu mo wa maundu maritu muno tondu mubango wa Ngai riria andu mokaga hamwe kana riria Ngai arorire Adamu augire ni onire na ihoru muno na ari na indo icio ingi ciothe, ari na mburi, ari na ng'ombe. Koguo riria mundu ikara haraihu na mundu wake ri ni akoragwo na challenge nene muno, no riu tugaga thiini wa muturire ri sometimes no nginya uhote ku balance kana wigananie, tondu rimwe ri haria wonera wira ri ti hakuina haria uikaraga. Koro no kuhotekeke andu mangithia magathie hamwe kutene wira no ni kwima wira tariu ma borithi ma jeshi ndungihota gutura ugithia andu ngikirora thie Somalia kana taria me Haiti ati ugikue mutumia. Koguo ri ciekuo no ni irabatara andu magena uge muno tondu nyingi ni icokaga gutuma andu matuike disappointed. Tareke njuri atiri mutarani ni maundu mariku macio tungika nigetha tuturie ndugu ici. Undu wa mbere riu ni turi hinda-ini rega muno riria gukoragwo na kindu gitagwo social media kana tuge kuri na maundu ma technology. Tene ringi ni kuria ndereirwo ri ndonaga tondu my father ikaraga Nairobi na ni ndamugeithie kure na Rumoro, aikaraga Nairobi na mairiti mathakoragwo gicagi. Koguo ni ndonaga marua ni maneanagwo na wahota kunengera mundu marua na mbeca ari mbia na ate marua. No muthenya wa umuthi ri undu ria andu mangika mwega muno aria maratuona na mekuraihu ni kugia na healthy communication, gwitikira kwaranagiria. Andu metikire kwaranagiria na arume ni turi gathina kamwe tutiendete kwaria muno tondu arume uria kire gitumaga atumia ma communicate tikyo gituma arume ma communicate tondu mutumia nenda gu communicate kuigwa no unyendete ona kwi mundu huragira mundu wake akamuria hihi no unyendete we kana koro wahikirie ngani yari ni wonaga tutungikaye gucemania handu na riu ukona muthuri ni arakara orikirio ta kiu. Koguo andu aria mekuraihu kindu kia mbere ni kugia na kindu gitawo healthy communication. Ni murahota kwaraniria, no muhuranire na video, no muhuranire calls, akorwo wina twana tondu twana tu affectagwo muno riria ciari maikara haraihu. Koguo akorwo wina twana ukeuga ithaa riri ithaa korwo wi kuri andu me maburu ta US maria mathaa matatwaranaga mukaiguithania mathaa maya ri ni ndiramenya ndu gukorwo waingira wira. Koguo ri onako tutikwaria mathaa matano ri at least ni ukugia na ndeka 15 twaranirie maundu maitu. Riu kindu kia mbere ni kwaraniria. Kindu kia mbere muno ngiuga kia mbere ni kwaraniria. Gia kere ni kwihokana muno tondu akorwo kuri andu ma suspectanaga ni andu mekuraihu. Muthuri mwanjiriria ahurirwo ni mutumia wake thimu o mariti akimuria nikindaigwa ta hahuhia mundu hau. Riu awiraga he mundu urahuhia hau ari na riu mundu cio agikirakara muno tondu ona ari o wiki no uria ageragia tu gwiciria amwira uguo ni ta kumucogotha aramucogotha onekane akundu. Koguo kindu kia mbere ni healthy communication. Andu either mwikoraihu ka mwi hakuhi mwacemania na mundu no nginya mwaranirie tondu nginya Ngai witu atwiraga atiri njaragiria ikaingima. Koguo kindu kia mbere andu aria mekoraihu ri kwaraniria na mundu gwitikira kuhinguka ngoro yake kuhingukira ucio ngi ngoro yake tondu hota kuhurira mundu ringi wigue
hari ari anga tutikota kwaraniria ukanjia kumususpect muhingurire ngoro mwire no coke uge na trust kana kwihoka mundu ucio ungi tatareke njuri atiriri ugie na kwihoka mundu ucio ungi urehokwo ri ena itemirire kuria gutigira ati ni ehokwo ni ati arabatara gwika nigetha mundu hari ari ri agaikara akimenyaga ni ngwihoka mundu ucio wakwa na kuraihu tuga kihiko ni tabaithikiri ungiakumisocera he karima no nginya urite ngemana koguo gutire effort ya mundu mwe wiki ngirugamia kihiko ona andu amaraturora ni njenda kuririkania andu uguo kihiko ni effort kana ni wira wa andu igana no nginya o mundu awe part yake koguo ri we nawe wathie ri na githuku tuga don't give that person a reason tika kuhe mundu gitumi ya go suspect tondu hari mundu giko ni mwega muno na ni akwihokete muno na ni akwendete muno no ni uramuhe itumi ta cia go suspect kana gugwikuira gitumi kia mbere ni ta hari atuhuranagira thimu kana mathamana atuhuranagira thimu ri nduroya kana ngire ndicirie kuhurire between hari atwaranagiria ndurenda kunjariria ringi ndona we online na gwandikire nduracokia no ni ndona we online na ringi mathaa macio ri ni njui rimwe no hote kunjariria koguo ri mundu ndakahe ucio ungi gitumi ti hahuthu kindu kiria ngwenda kwamba kuga kia mbere kwanza especially for the young couples andu aria nini andu mathianga miaka ri ndui riu maundu no maraingiha no riu andu aya nini to nima by the way bandiko maragia makauga thiini wa Deuteronomy kana gucokeria mathani mwanake ri twahikania wa karura aikare mwaka mugima atari aruta wira aikare no riu kuringana na uria magoti mahana na uria bururi ohana ona mweri ndunginina ndatinda uhiki haha uguo ruiru wa mwanake witagwo Charles na Tess riu kumeraga inyui ona December ndiguthira mundu akubatara acoke wira ona December tathirite ni undu wa majukumu no riu ri acio mundu ekura tiga kureka mundu ucio ungi agie na kareciria ka ati hari kaundu reka atia utareka wega koguo we mwenyewe uhinge tumianya turia tungituma mundu ucio ndaga gususpect ti ahuthu no ni gukuhe kanya tareke njuri atiriri mundu ucio ekuraihu ni ate ingihota kana ni ate mundu angihota gukorwa akihurutira wendo wao mundu wi haha no mure ntuthika hwa ukamurehera ihwa no mundu ucio ekuraihu ni ate kungikwo nigetha gutigira ati ni akorwo akihurutira wendo ucio hagu tugire korona tuhote mukaraniria ri no mukage na ihinda riu mutirari uhoro wa ciana riu murari uhoro wa wendo wanyu na mukaririkania ria twakoragwo nawe tumaundu twekaga tumaundu tweranaga you know ni turabatara ni murabatara guikara mukaririkanania tumaundu uguo nigetha nginya mumisane muigwe ni uramumisi no enda kumuona tondu tukaga riria riothe hagia na vacuum kana hagia na mwanya handu hena ihoro I don't know kiuga kiri ngihuthira hena handu hatari kindu hau hagia mwanya no hariuka mundu ungi wa gutuma meciria ma mundu ucio ri matuike occupied koguo ni mukaranagiria tundu twega tokurania ciana ihana atia ngirisho turi ndiragutumeire nyonia balance utigitie ki mukarania tumundu twega twakwirana twa wendo itumundu twega twa wendo na mukerana mugashare tu jokes tondu twa gukenania tondu njiraga mundu mutumia waku kana muthuri waku agikorwa ari o muthuri kana ari o mutumia ni muguturana thina muingi munene muno muthuri waku kana mutumia waku agire gutuika ari gukorwa ari your best friend ona ko ground day we ne gucenjetie muno muthuri waku ri agire gukorwa ari akorwa wi mutumia ri mwena uyu gituga the opposite sex agire gukorwa akoni mwena wa muhira kwa Ibrahimu muthuri waku ni murata waku wa mbere ni wagire gucia maundu mara maingi nake no riu ri ni gugithia ugacenjia turi hau ri ni njui no ti ndereti itu no rekete njuriri o hau augira nigetha ndikariganirwo wauga muthuri waku kana mutumia waku no ufati gukoya murata waku no ukorwo wina murata ungi wa muhiriga ungi tariu ngona Elijah ni best friend wa guku direct ni best friend hatari undu hari atumia ri tareke ngwire psychology ya atumia umuthidi na matha makwa ri uguo inyu atumia ni muhota kugia na best friend no 90% ya rume matiye ku best friend hari kaundu akorwa agiciria muthenya umwe ni ukamuririkana uringe kiama koguo riu mutumia ni aciragia atiriri ndingiaria na ng'ania ri ndimwoyaga ta bro ona ni gujua you are like a brother to me but no wega ndimwire uhoro uria wi wama na research iria njikite no uria twirite ni andu aingi mundurume ni akoragwo na kanyamu gatigarite hau akahega chemical kamwiraga atiriri na muthenya umwe wa karura twaragia nake Elijah he muthenya akaringa kiama koguo riu we mwena waku wita mutumia no uge best friend mundurume no arume aingi
na nĩ njũĩ nĩ magũkorwo magĩkũhe mawoni mao nĩ makoragwo mena kĩrĩgĩrĩro mũthenya ũmwe nĩ gũgeka kĩndũ koguo mũthuri waku kũngĩhotekeka rĩ akoe mũrata waku no gũtire mũndũ ahika ti kuga atĩ rĩu nĩ weherio harĩ andũ aya angĩ othe no rĩu no nginya ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo mĩhaka. Nĩ ngũtũmĩtwo nĩ ndundu ya kĩama kĩa athuri a mohoro ma kũrĩa kwa Inooro manjũria atĩrĩrĩ njũke ngũria atĩrĩrĩ ndũgũ ĩno ya kũraihu atumia nĩ merĩkanaga no maikare kahinda karaya matarĩ nginya na mawĩgwi ma kĩmwĩrĩ athuri mangĩikara ihinda rĩigana atĩa? No maikare ta mathaa matatũ athiriri kuma arĩa mwatiganĩra athiriri umenye kũrĩa andũ maratũthima rĩu tuge atĩrĩrĩ mũndũrũme nĩ affectagwo kwanza gwakinya nĩ maũndũ macio mũno tondũ nĩ ũrĩa Ngai atũmbire na tũtiũmbĩtwo tũrĩ ũndũ ũmwe tũkoragwo tũrĩ na ngũrani nene mũno koguo rĩrĩa mũthuri arathiĩ no ngĩkarora athuri aingĩ a hĩndĩ ĩyo mĩaka ya tene na ndauga ũguo itegwĩtigĩra tondũ my father ikaraga gũkũ mũndũ ũngĩgathiĩ akorwo yo father ikaraga na Ikuru ũngĩceranga kũu rĩ nĩ ũkũhĩtũka wone mwahĩtũkana na kamũndũ gakũhana tondũ rĩu nake kũrĩa gĩikaraga rĩ ndahetwo tondũ inyuĩ atumia rĩrĩa rĩngĩ watigwo na twana tũnini rĩ meciria maku mekũrera ciana mekũramata mũciĩ no mũndũrũme rĩu ena kũu rĩ rĩngĩ tondũ mwĩrĩ wake ndũnacenjia we waku nĩ wacenjia ũkĩgĩa mwana kana kĩ koguo andũ arĩa makoragwo marĩ affected rĩu tuge mwĩrĩ ũyũ physical nĩ arũme na inyuĩ mu affectagwo mũno meciria tondũ rĩu we maũndũ macio ũramakua na meciria no mũndũrũme ona atarĩ na meciria ma maũndũ mangĩ no marĩ mũkora tondũ nĩ akĩmenyerire koguo mũndũrũme nĩ arabatara gũkorwo arĩa maratwĩrorera ũhoe wa mbere Ngai akũhe ũtugi mũingĩ mũno no ndũ wakĩrĩ we mwenyewe ũkorwo wĩna discipline kana hadafu ya igũrũ mũno tondũ nĩ ĩteithagia mũndũrũme wothe ũtarĩ hadafu no tangĩhota gwĩ control nĩguo maandĩko maugaga ahana rũgiri itũra rĩrigũrĩre. Alice ranjĩra atĩrĩrĩ mũthuri wakwa ndakoragwo Kenya na rĩu ũũ nĩ mwaka wa kerĩ nĩ kuga bati kũmaka? Ndikuga wagĩrĩire kũmaka ingiuga nĩ wagĩrĩire kũmenya communication yanyu nake ihana atĩa no nĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ ona kondũ kũmaka rĩ maandĩko mauga ndũkanehoke mũndũ wa thĩ igana kwa igana ũgatigagia niĩ nyendaga gũkorwo ndĩ real mũndũ wothe ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ as long as mũndũ wa thĩ nĩ niĩ mũthuri waku mũndũ ũcio ũngĩ ũgatigagia handũ atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe no gũke ta ũrĩa wa Mombasa okire na kamũndũ kamũjapani rĩu gaikaraga ũkamũhoera mahoya maingĩ mũno no ngoro yaku igakoragwo ikĩmenya atĩrĩrĩ ndĩna karumu angĩgacoka gũtarĩ na ũndũ Ngai arogocwo rĩu kũngĩgacoka na ũndũ rĩ we nĩ wokaigua atĩrĩrĩ nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere nĩ nga understand what happened kana ndikũhota maũndũ macio. Mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Nicholas wa kũrĩa mwena wa kanitha wa CFF aranjĩra ndeto ĩyo mũtarani arakorwo akĩaria ũhoro wa kĩama akauga ngũgeithie mũno makĩria na akauga topic ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thaka mũno makĩria. My husband Tanzania na adigire ndĩna kana ka mweri ũmwe de bati gwĩka atĩa gwĩciria nĩguo arakorwo akĩũria ndanakorwo akinyandĩkĩra kĩũria gĩake wega we arakorwo agĩtarĩria mũthuri wake Tanzania mũtumia wĩ gũkũ mũthuri nĩ abati kũmaka? O mũndũ nĩ arĩ mĩtugo yake na ũrĩa agire njugaga kĩhiko gĩtũragio na gĩthũngũ tugaga nĩ maturity nĩ ũgima ũngĩgĩa na ũgima nĩ ũhotaga kũgayania mĩhaka yaku na ũkĩona na mũndũ waku rĩ no mũthome umenye ahana atia taru he muthuri murata wakwa ringi nĩ aranjigua anjirie we ndangĩhota gũikara harĩ na mutumia wake tondu nĩ eũĩ na no igwa nĩ ara confess akauga niĩ ndathiĩ kũna no nginya tũthiĩ na mutumia wakwa tondu nĩ eũĩ no kwĩ mũndũ ũhotaga kwĩrũgamia wega na njuge ũndũ ũmwe mũndũrũme wothe ũranjĩrorera ũngĩmũteithia ahote kwĩrũgamia wega wakarura nĩ atĩ ũngiuma tuge wauma bũrũri-inĩ wathiĩ bũrũri ũngĩ no nginya ũrore atĩrĩ mathaa marĩa ndĩrakorwo na mutumia wakwa rĩ ndĩ bũrũri ũyũ rĩ tondũ arũme tũtihotaga kwaria ta mathaa mana tũtinde thimũ-inĩ twarĩtie na okay reke njuge arĩa ndanaria na ndikuga othe no percent nene ona tumia na mauga nĩkĩ ũtarenda kũnjarĩria nĩkĩ warenga thimũ yakwa na ihenya ũguo ũtarenda kũnjarĩria mũndũrũme agĩrĩire gũthondeka system atĩ akorwo ndĩ Tanzania kana ndĩ mũrĩmo mathaa marĩa ingĩthiĩ gũkorana na andũ angĩ arĩa mangĩtũma mũciĩ wakwa ũthũke either no thiĩ ngathome kaũndũ kana no thiĩ gym kana no njike kaũndũ kangĩ koguo mũndũrũme kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcreate kana nĩ gũthondeka system ĩrĩa ĩngĩtũma arũgame wega. Jigwire wauga harĩ harume scientifically haha tumia wajia kuga mutumia no ũrĩa mũngĩmũmenya nĩ kũrĩ gĩthimi kĩa ndagĩtarĩ kĩrĩa kĩngĩkiuga atĩ mutumia ndangĩikara kahinda karaya kana hihi mutumia wothe no agĩikare kahinda o gothe? Okay, rĩrĩa ndathomaga rĩrĩa ũkanjĩta mathaa mathiangĩte rĩ nĩ ndaiguaga
uhoro wa kuonana kimwiri wa mundurume ndukoragwo meciria-ini tu tondu mundurume ona niokiraga kana kanini gakirorwo karoragwo kuma ge kanini wa karura no ungiona hari maundu gatari namo muturire-ini nimugaga kana gaka kena thina no mwiritu agikanene hajie maundu macio ri ni athiangaga koguo maundu macio ithuo tiko tuhanaine koguo no nginya understand atiriri mundurume ri kwambiriria haria kiambiriria-ini uri ombitwo biologically ri maundu macio make ri mamukoragirira ha koguo wewe mutumia no hote gu control muno na unjitikirio nako ino ni off topic hanini mundu wothe wina mutumia ha wanatigana na muthuri wake ri athie na iguaga mundu ucio ni ahikanirie ukaigua miaka 3 ni ndire ndagia na mundu no muthuri wakwa ndaigua riu ni hindi ate mundu wa gatatu tondu riu mutumia ni hotaga kuga ni time yakwa ya ni ahirage wiki no uhir ni uhetwo uhoti ucio ni Ngai no rume ingi matikoragwo mahotete kumenya haria kauge kau kangiuma ahirwe wiki eciragia kuhiru na mundu ungi koguo riu ri tumbitwo twe different ni mundu we mwenyewe emenye no kuhotekeke tondu maisha maria turaikara ri rimwe wahota gutindia muthuri hau ukimwiraga ni ndingenda ume guku gwakwa mutindia hau mugiture na thina na kwina opportunity ingi ndatigwo na kiuria giki meciria-ini makwa angikorwo muthuri ndangihota guikara ihinda iraya kuria ri no mutumia no ahote guikara ihinda iraya kuria ri ni undu wa hihi mihitwa ri ngatigwo na kiuria kiria kiuragia atiriri wendo hihi ni kuri wendo is love has come kiunu tugacokia hindi ingi ndakorwo ngiro ugi uhoro ni ndacokia ngatho riu kiuri kiuria ni rigicoketie thini wa ibuku ri ndirarutire na ngakongeruguria muthenya wa Saturday haria Bruce Springs Saturday hwaini na ni tukore tukiaria uhoro wa maundu macio ma wendo ngicemania na mundu mugima mundu wimenyete na witamburite no gucemania na mundu mungiendana ona ungikiririria njitagwo Pastor Ndegwa Bull social media ciakwa ciothe namba yakwa ya thimu no heane ni 0721 151 743 0721 151 743 hujagire itura ria Ruiru o haria Ruiru bypass ungijariria no ukeunjerera na muthenya wa Wednesday ni nyonaga andu na tugakiaraniria Ngai amurathime. Alright, thank you muno mutarani witu ni andu ingi muno manyandikire message na tondu director muthe ni best ile nditikire thome mundu gwetwo Isaac Ngige kuma kure mwena wa Keni aranjira mitambo-ini Pastor Jidraf Masi kuma kure mwena wa Laikipia Investor Koge onake ni ndamuona Garu ya Junior ni ndamuona Mwagiga Flora thank you muno makiria Kimu ambure ndakuona na riothe manyandikira Dama wa Damaza ona we ni ngatho muno makiria hau ni hoto kote gikira gatirumo ndere titia muthenya wa umuthe gena hwaine mwega rito riakwa ni wakariro wanyu tumutorite na njira ya ciiko ni Liz Wangari na ni ngwendete. Huyo mtu anasema njera ni ya